hinya wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩaga na hinya ũgĩka kana ũkĩaria ũhũthĩrĩte maandĩko maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũkoragwo na thĩna kũmenya ũrĩa ũngĩhũthĩra kĩheo kĩa roho kĩa hinya ũrĩa ũhetwo mbeca-inĩ, bamĩrĩ-inĩ yaku kana mwĩrĩ-inĩ waku. Ta rekei tũgerie kũhũthĩra hinya ũrĩa tũhetwo maũndũ-inĩ. Nĩ ũhonokete na nĩ wĩtĩkĩtie na ndũikaraga mũtũrĩre wa wongerereku ta ũrĩa Ngai akwendeire. Nĩ twendaga gũikara mũikarĩre wĩna umithio, tũtarĩ na mĩrimũ, tũgirĩrĩirio na twĩna thayũ. No tũtiĩnyitagĩra maũndũ maya nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe: tũtimenyaga kũhũthĩra hinya ũrĩa tũhetwo. Luka 10:9. Na mũhonagie andũ arĩa arũaru mekuo, na mwĩrage andũ aku atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte hakuhĩ na inyuĩ. Jesũ nĩ atũhete hinya na no mũhaka tũwĩgwatĩre na tũũrutithie wĩra. Wĩ tayarĩ kũũmbũka ta rwĩgĩ na ũhũthĩre hinya ũrĩa ũhetwo? Ĩno nĩyo njĩra ya hinya wa Roho Mũtheru ya kũhũthĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩguo wĩnyitĩre ũtoria na no mũhaka woe na ũrutithie wĩra na hinya ũrĩa ũhetwo rita rĩmwe na mahinda mothe. Hũthĩra hinya ũrĩa ũhetwo kwĩgirĩrĩria maũndũ. Zaburi 91:10. Ndũrĩ ũũru ũrĩonaga na mũciĩ waku ndũrĩkuhagĩrĩrio nĩ haaro ona ĩrĩkũ. Ũhonokio wĩ maũndũ maingĩ wĩranĩire, to gũthiĩ igũrũ kwa Ngai. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Kũhonoka nĩ kiugo kĩnene, nĩ kuuga kuohorwo, kũgitĩrwo, gũikara wega, kũgitĩrwo gwaku na nyũmba yaku na indo-inĩ ciaku na mĩtino-inĩ, kũrekerwo, kũmenyererwo, kũhona, gũikara wĩ mũgima na wĩna meciria mega. Ũũ nĩ kuuga atĩa? Ũũ nĩ kuuga atĩ ndũrĩ na guoya wa kĩndũ o gĩothe kĩngĩgwĩka ũũru we na andũ aku ũmũndũ-inĩ. Kũgitĩrwo gũkũ gwaku na andũ aku nĩ ũndũ wĩ watho-inĩ wa Ngai. Thayũ. Kũgitĩrwo we mwene na andũ aku kuma huhũkanio-inĩ cia maũndũ mothe nĩ ũhetwo. Ti wendo wa Ngai andũ kũũragana. Ti wendo wa Ngai ithuĩ kana ciana citũ ikoragwo na mĩrimũ kana ikoragwo na ruo. Ti wendo wa Ngai atĩ tũnyitagwo nĩ mathĩna ma irumi. No ngo mokaga kũũraga na gũthũkia. Aracaria gacĩra ga kuuna gĩthiũrũrĩ kĩrĩa ũrigicĩirio nakĩo kĩa wega. Nĩ wendo wa Ngai atĩ tũrũgamie thũ na tũmĩkũũme na tũmĩathe. Thĩ ĩno tũikaraga ti njega, kwoguo oyaga hinya ũrĩa ũhetwo wa kwĩgirĩrĩria o mũthenya. Ũyũ ti ũndũ wa kuoya mahinda manene. Aria kiugo gĩa kwĩgitĩra ũgĩtwara ngari, ũgĩthiĩ magũrũ. Aria Zaburi 91 na ũthome yothe. Igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku, ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku, gĩa na ihoya igũrũ rĩa thakame ya Jesũ rĩrĩa wokĩra. Ti ũndũ ũyũ mũtugo wa mũthenya na nĩ ũkũũmenyera. Rekei tũigue hanini ũrĩa Zaburi ĩno 91 ĩratwĩra. Na ngũthoma Zaburi 91 o hanini, nowe ũthome yothe 1-13. Ngai nĩwe mũtũgitĩri, ũrĩa wothe wĩikaraga ũgitĩri-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na akamenyagĩrĩrwo nĩ mwene hinya wothe. No ahote kũmwĩra atĩrĩ, we nĩwe mũngitĩri na mũmenyereri. We nĩwe Ngai wakwa ũrĩa niĩ ndĩhokete, tondũ we nĩ arĩkũgiragĩrĩria ndũgatonye mũtego-inĩ ũrĩa ũhithĩtwo na ndũkanyitwo nĩ mũrimũ mũũru. Nĩ arĩkũhumbagĩra na mathagu make na ndũrĩ ũgwati ũrĩonaga, tondũ nĩ arĩkũmenyagĩrĩra wega. Wĩhokeku wake nĩ ũrĩkũmenyagĩrĩra na ũkũgitagĩre. Ndũrĩtigagĩra ũgwati o wothe ũrĩa ũngĩũka ũtukũ, kana gũtharĩkĩrwo ũterĩgĩrĩire mathaa ma mũthenya, kana mũthiro ũrĩa ũinainaga rĩrĩa kwĩ nduma, na mwanangĩko ũrĩa ũraganaga kũrĩ o mũthenya. Andũ 1,000 ona mangĩgwa mwena waku wa ũmotho makuĩte, na wangĩ 10,000 mwena waku wa ũrĩo, we ndũrĩ ũũru ũrĩgũkoraga. We-rĩ, no kwĩrorera ũrĩroragĩra na maitho maku ũrĩa andũ arĩa aaganu maraherithio, tondũ nĩ ũtuĩte Mwathani mũkũgitĩri ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũkamũtua mũkũmenyereri-rĩ, ndũrĩ ũũru ũrĩonaga na mũciĩ waku ndũrĩkuhagĩrĩrio nĩ haaro ona ĩrĩkũ. Ngai nĩ arĩathaga araika ake makũmenyagĩrĩre kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Marĩgũkuaga na moko mao nĩguo ndũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nĩ ũrĩrangagĩrĩria mĩrũũthi na gĩĩko na ũkinyagĩrĩrie na magũrũ maku mĩrũũthi ĩrĩa mĩĩthĩ na nyoka iria irĩ thumu. Wĩna rĩĩtwa rĩa Jesũ na wĩna hinya wa Jesũ, na nĩ ũkũhota Saitani na thakame ya Gatũrũme na kiugo kĩa wĩtĩkio waku.
hũthagĩra hinya ũrĩa ũhetwo wa kũingata mĩrimũ. Zaburi 91:10. Ndũrĩ ũũru ũrĩonaga, na mũciĩ waku ndũrĩkuhagĩrĩrio nĩ haaro ona ĩrĩkũ. Wĩna hinya igũrũ rĩa kũrwara na mĩrimũ, heho yothe, gũturwo nĩ mũgongo, mĩrimũ ta ya cancer na ya ngoro, ona mĩrimũ ĩngĩ o yothe. Wĩna hinya ũgerete harĩ Jesũ. Kwoguo nĩkĩ gĩtũmaga tũcemanie na maya? Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩeheria hinya ũrĩa akũhete. Nĩwe waheire Adamu hinya na ndaregire kũmwĩtĩkĩria atue matua ma kwĩneana gwĩ Caitani. Nĩakũhete onawe hinya o ta ũcio thĩinĩ wa thĩ, na nĩakuonereirie njĩra ya ũndũ o wothe thĩinĩ wa kiugo gĩake. Nowe ndekũgiria matua maku ma hinya ũcio akũhete. Nĩekũreka ũkue nĩ mũrimũ, we wacagũra ũguo. We warega ũhonio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa maandĩko na thogora ũrĩa Jesũ akũrĩhĩire rĩrĩa akuuire mĩrimũ yaku na ruo rwayo, na wĩna hinya wa gwĩtĩkĩra gũtoorio na gũkua. Ngai ndegũkũgirĩrĩria. Kwoguo rĩrĩa ũraria ũhoro ũrĩa ũreigua rĩrĩa wĩ mũrwaru, nĩ Caitani ũranengera hinya waku, na ta ũrĩa Adamu ekire mũgũnda-inĩ wa Edeni, na gũtikĩrĩ hĩndĩ ũngĩona anja njega. Hũthĩra hinya ũrĩa ũhetwo ũrutũrũre ngoma. Tiga kũhunjia kũrwara ona angĩkorwo ũhinyĩrĩirio atĩa. Hunjia kũhonio. Hũthagĩra hinya ũrĩa ũhetwo kũingata ngoma. Mariko 16:17. Nao arĩa magetĩkia nĩmakaheo hinya wa kũringa ciama, nĩmakaingata ngoma kuuma kũrĩ andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩmakaaria na thiomi ng'eni. Ndũgetĩkĩre ona hanini kũnyitanĩra na ngoma. Oya hinya ũrĩa ũhetwo ũrũe nake. Mawĩko make nĩmoĩkaine. Ndũkamũkirĩrĩrie ona ndagĩka ona ĩmwe. Mariko 5:1-20. Nake Jesũ na arutwo ake magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili bũrũri-inĩ wa Gerasa. Nake oima gatarũ-inĩ agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte mbĩrĩra-inĩ. Nake mũndũ ũcio aarĩ na ngoma na atũũraga kũu mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo, amu onohwo moko na magũrũ na mĩnyororo na mabĩngũ maita maingĩ nĩacituangaga. Gũtiakĩrĩ mũndũ ũngĩahotire kũmũhoreria. Aatũire orũũraga mbĩrĩra-inĩ na irĩma-inĩ mũthenya na ũtukũ, akoigagĩrĩria na agetemengaga na mahiga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio onire Jesũ arĩ o haraya agĩteng'era, agĩũka harĩ we akĩĩgũithia magũrũ-inĩ make, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe? Ndagũthaitha na Ngai ndũkaherithie. Oigire ũguo tondũ Jesũ nĩoigĩte atĩrĩ, ngoma ĩno uma thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Nake Jesũ agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, njĩtagwo Mbũtũ, tondũ tũrĩ aingĩ. Agĩgĩthaitha Jesũ mũno atĩ ndakaingate ngoma icio kuuma bũrũri-inĩ ũcio. Na rĩrĩ, kũu kĩharũrũka-inĩ kwarĩ na rũũru rwa ngũrwe rwarĩaga kuo. Nacio ngoma igĩthaitha Jesũ ikĩmwĩra atĩrĩ, twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũtoonye thĩinĩ wa ngũrwe iria. Nake Jesũ agĩciĩtĩkĩria, nacio ngoma ikiuma igĩthiĩ igĩtoonya thĩinĩ wa ngũrwe. Naruo rũũru rũu ruothe rũrĩa rwarĩ ta ngũrwe 2,000 rũkĩharũrũka kĩharũrũka-inĩ na ihenya rũgĩtoonya iria thĩinĩ rũkĩũrĩra. Nao arĩithi a ngũrwe icio makĩũra magĩthiĩ makĩheana ũhoro itũũra-inĩ ona mĩgũnda-inĩ. Nao andũ maigua ũguo magĩũka kuona ũrĩa gwekĩkĩte. Moka harĩ Jesũ makĩona mũndũ ũrĩa wakoragwo na mbũtũ ya ngoma arĩ harĩ Jesũ aikarĩte thĩ, ehumbĩte nguo na atarĩ na ũũru. Nao magĩĩtigĩra. Na rĩrĩ, arĩa meyoneire makĩĩra arĩa angĩ maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩ mũndũ ũcio warĩ na ngoma ona kũrĩ ngũrwe. Nao andũ acio makĩambia gũthaitha Jesũ oima kũu kwao. Rĩrĩa Jesũ aingĩraga gatarũ, mũndũ ũcio warutĩtwo ngoma akĩmũthaitha mathiĩ nake. No Jesũ akĩmũgiria akĩmwĩra atĩrĩ, inũka kũrĩ andũ anyu ũmeere ũrĩa Mwathani agwĩkĩire ona ũrĩa akũiguĩrĩire tha. Nake mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩambĩrĩria kũheana ũhoro kũu Dekapoli guothe, akiugaga ũrĩa Jesũ amwĩkĩte. Nao andũ othe makĩgega. Nĩtũrona ũrĩa Jesũ arũaga na ngoma, agĩcirutũrũraga kũrĩ mũndũ warĩ nacio na agĩcikia ngũrwe-inĩ. Gũtirĩ ũmwe witũ ũtarĩ na hinya ũyũ. Hũthagĩra hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Jesũ, hoya na thakame ya gatũrũme.
Ingata ngoma na maũndũ make gwaku na kũrĩ andũ aku, mwĩrĩ-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ yaku, arĩa mũriganĩtie manyũmba-inĩ, ngari-inĩ na kĩndũ o gĩothe ingĩgeria kũhũthĩra. Ndũkanaciĩtigĩre, wĩna hinya na nĩciũĩ ũguo. Hũthagĩra hinya ũrĩa ũhetwo gũkũũma rĩera. Mariko 4:39. Nake Jesũ agĩũkĩra agĩkũũma rũhuho na akĩĩra iria rĩhorere, naruo rũhuho rũgĩtiga kũhurutana, gũkĩhorera o biũ. Huho, ithingithia, mĩiyũro ya maria na mathĩna maingĩ ta macio. Andũ moragia atĩrĩ, nĩ Ngai ũratũherithia? Anja nĩ atĩ tiwe ũrĩ ũndũ-inĩ ũcio. Johana 10:10. Mũico okaga nĩgetha aiye, orage ona athũkie. Niĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Jesũ nĩwe anja itũ rĩrĩa twakorwo nĩ ũndũ ta ũyũ, tondũ nĩtũĩ nĩaririe. Huho agĩciĩra, thayũ, rũgamai, na ikĩmũthikĩrĩria. Twĩna hinya o ta ũyũ tũgerete harĩ Jesũ. Jesũ nĩatwĩtĩkĩrĩtie tũhũthĩre mawatho ma ũthamaki wa thĩ na nĩ maitũ. Koguo wona rĩera rĩgĩthũka na huho ikĩrehe thĩna, thiĩ nja na ũcianĩrĩre ũciarĩrie, ũciĩre atĩrĩ, gwakwa ndũgũka, ndoiga ndũrĩ na hinya, na gwakwa na indo ciothe ciĩkuo nĩ ciakwa. Ndũkanyitanĩre na ũrĩa andũ angĩ maroiga, tondũ mareciria nĩũgũrũkĩte. Gwĩciria ũhoro wao nĩ njĩra ĩmwe ya guoya na ngoma ĩkũgeria na njĩra ciothe nĩguo wehere. Ekũgeria gũthũkia kĩrĩa wĩnakĩo na acoke oige nĩ Ngai wĩkĩte ũguo. Wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ maya. Hũthagĩra hinya ũrĩa ũhetwo ona mbeca-inĩ ciaku. Akolosai 2:15. Nĩatoririe hinya wa maroho marĩa maathanaga na magathamaka, amohanirie magĩthiĩ mamumĩte thutha, agĩkĩonania mbere ya mũingĩ atĩ nĩatoretie hinya wa maroho macio. Thĩna wa mbeca, ũkĩremwo nĩ kũrĩha mathirĩ no ũkũhatĩrĩrie. Kwĩ maũndũ mahingaga njĩra ciaku cia irathimo cia mbeca, ta kwaga kũrekanĩra, kwaga wendo, kwaga kũruta mũhothi na kũhanda. Maya nĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora. No angĩkorwo maũndũ nĩmaratwarana na kiugo kĩa Ngai, no ũkorwo nĩ ngoma ũrakũgeria na mbeca. Ririkana okaga kũiya, kũũraga na gũthũkia. Ndarenda ũrathimwo. No ũndũ ũrĩa mwega wĩho nĩ atĩ Jesũ nĩaninire mahinya na monene make, akĩhota mahinya ma gwathana ma ngoma na njĩra ciothe nginya ona mathabu-inĩ maitũ. Wĩra witũ nĩ kũrũgama na kĩhoto gĩkĩ. Tuonia ngoma atĩ ena hinya igũrũ ritũ ũndũ-inĩ o wothe, noguo gũgũtuĩka. No twetĩkia ngoro-inĩ na tuumbũre na tũnua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga igũrũ rĩa maũndũ ma mbeca, nĩwe ũgũkorwo na hinya na nĩũkwĩnyitĩra kĩrĩa ũracaria arĩ igũrũ wa kĩrĩma kĩa mathabu maku. Tuonia ngoma atĩ ena hinya igũrũ ritũ ũndũ-inĩ o wothe, noguo gũgũtuĩka. No twetĩkia ngoro-inĩ na tuumbũre na tũnua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga igũrũ rĩa maũndũ ma mbeca, nĩwe ũgũkorwo na hinya na nĩũkwĩnyitĩra kĩrĩa ũracaria arĩ igũrũ wa kĩrĩma kĩa mathabu maku. Tũgĩtiriha, wamenya kũhũthĩra roho wa hinya ũrĩa ũhetwo igũrũ rĩa maũndũ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota kwĩgwatĩra kũrĩ we mwene. Ũrĩrutaga wĩra ũrũgamĩte watho-inĩ ũrĩa Ngai endete kuma o kĩambĩrĩria. Ngai ndakũmbire ũtuĩke wa kũhotwo, akũmbire wĩ mũtoria. Kĩmwĩrage, ta thikĩrĩria we mũnene wa nduma, nĩ kwandĩkĩtwo atĩ Jesũ aikarĩte guoko-inĩ gwa ithe kwa ũrĩo kũraihu nawe. Efeso 1:18-23. Ndĩmũhoyaga atĩ atherie maitho ma ngoro cianyu nĩgetha mũmenye nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ amwĩtĩire, na mũmenye nĩ ũtonga wa riri ũrĩkũ andũ a Ngai makagaya, ona mũmenye nĩ hinya mũnene atĩa ũraruta wĩra thĩinĩ witũ ithuĩ twĩtĩkĩtie. Hinya ũyũ ũraruta wĩra thĩinĩ witũ nĩ hinya mũnene o ũrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa ariũkirie Kristo kuma kũrĩ akuũ, akĩmũiga mwena-inĩ wake wa ũrĩo kũu igũrũ. Kũu igũrũ athaga monene mothe, mohoti mothe, mahinya mothe, ona wathani-inĩ o wothe. Ningĩ nĩahetwo rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe ma hĩndĩ ĩno tũrĩ ona ĩrĩa ĩgoka. Na rĩrĩ, Ngai nĩaigire maũndũ mothe magũrũ-inĩ ma Kristo, agĩcoka akĩmũnenganĩra kũrĩ kanitha ta mwathani wa maũndũ mothe. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wa Kristo na noguo ũiyũru wake, o we ũiyũrĩte maũndũ-inĩ mothe kũndũ guothe. Na niĩ ngũkũhota na thakame ya Gatũrũme na kiugo. Kũguũrĩrio 12:11. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩmamũtoretie na thakame ya Gatũrũme ona ũira wao, amu matigana kwĩyenda no meheanire o nginya gũkua.
Koguo ũyũ nĩguo ũira wakwa, na haha nĩho harĩ ũrĩa ũtangĩkuhĩrĩria ndoya thakame ya Gatũrũme ndarigicĩria ciana ciakwa na bamĩrĩ yakwa ona kũrĩ niĩ mwene. Ũgũikara haraihu na ithuĩ, ngoma wehere wĩra-inĩ witũ mwega ũrĩa twerekeire kũruta. Ndamathiũrũrũkĩria na thakame ya Jesũ Kristo. Rathimwo. Thayũ, thayũ, thayũ. Ameni, ameni, ameni.